nigetha ugena mwekesio wa ukorwo kihotanira sawa sawa. Na blessed mama dithiria wa Shem kuhona kwa naihenya Kinango wa Shem wahone ngai hamwe nake muno makiria wa Shem uri okuo geithikana ni njui ni ukuigwa wega ngai hamwe nawe. Mtoto wa Thika salimika sana, thank you Richo Jenga, thank you Governor JM, thank you no ndirakimenya na kihariria haigitagwo Miriam Maiga Migori County, say hi to family Kimashos Mekuria Kinango haria Digonye mageithike muno. Francis Tiongo geithike muno Francis Tiongo niwe udete ni ndio guku na no ndireri mutha wega mudetagwo Silas Kivuja, thank you Ben Prince, hi referee salimika sana, nimesalimika na ige nyingi ndirona guku Miriam Kareithi Kimani salimia watu wa Kagwe town na my dad Metodo etagwo Danson Gori ageithike muno makiria nginya bugu hatono wa Kagwe rake na muno ya sawa ndo Metodo na nyumu geithike muno, thank you so much. Na ige nyingi ndirathigionaga haha isikiuka na guthigi cithomaga na hari andu me haha ndero ndimahe pole family ya John Jehia Kamau John Jehia Kamau ndimahe pole hideni riri matigitwo ni we the family of John Jehia Kamau are sad to announce the death of our mom, wife and friend that occurred on 12th koreto ari murwaru na anatigire bill ya 2.4 million besa iria anatigire bill ya anatigire thibitari and ya 2.4 na ugo family na John Jehia Kamau makiuria andu amwe mwega magena horocio wa kumahoera na kumanyitirira mari na harambe muthenya wa Sunday mweri 23 kuria kwao mucie kwa John Jehia ugithie na Kaduma few meters kuma hau car wash na ngewitwa kimuririkana muno makiria family no ya John Jehia Kamau hidendere mugitigitwo ni ya your mom na anatigire bill ya 2.4 na juu ya wedi mwega ni makanyitene na nyumbu thenyo cio wa Sunday na nigetha kaundu kauga kihanike na mbeca icio kioneke. Mzee John kumari muru ageithika muno makiria, asante sana. Mudetagwo Esther MK, how are you? Geithika muno Esther MK na ndira kanora kiruta wira oro wega na yoge na ihinda riega sawa, thank you so much. Na igiothe marathi na mbere gukana ni ndathigiruraga hare ha *236* tondu ndigaritie ndagika 16 nigetha ne ane ciringi cingiri 10 *236*2# ihuria ciuria icio cokia wega ugena point cia igana umenye ni watuika muhotani muthenya wa umuthi ndagika itari kuraihu nigukorwo ngethana na muhotani wa ciringi 10,000 ni sawa neje wona warikia ukiciamukira riu hatiri undu ungi no practice ya kuringithia rwimbo tondu iguru ritukaruringithia wega muno makiria reke ndimenyerio riu kuri tene. You know
Mwangi wa Kinyono geithike muno makiria na wayune wa geithike muno. Joani Shikigwa salimika sana sana. Waribo Jagon wakagira kadara Secretary General mashabiki geithike muno brother. How are you? Good afternoon. Gacoka wake gogithike kura Mount Kenya University Junior Show, asante sana na ugethire mutumia Kuricho na mugenda hidariega na wanyona Irene miako msalimie sana sana sana. Every Father Patrick Waweru International Men's Day kuri JK, my dad Daniel Joroge Kahato na my brother Francis Dungu Joroge Igore Brugam wa Kahato na wakimwira quick recovery ya hone na ihenya sawa sawa. Wadura wakagema na kekega ona kinina kugura muthenya wa Men's Day na jirane na muno makiria Maura wa Manchester Mountain View, happy Men's Day, asante sana. Bugwa Kamaja, thank you Kajira, thank you for your powerful message of wisdom, very true. Yes, thank you Bugwa Kamaja, thank you so much. Kabisa wacha tuwe na hekima kama ile Suleiman aliyoba. Mungu amen. Osho ni muditogo John Kihiti kuma mwana wa Rogai na Ikuru ugatuhoge na ugitwaria muditogo Suleiman ahoire na nema ngai ahoire Suleiman ahoire ngai uge na ngai akimhe uge wari munene muno makirio. Ni thitwake no horo cio wa kuhoya ngai ni eguturathima na njira nene muno. Mary Utikas, happy Men's Day. Thank you Mary Utikas kuma kuria Gari Ngiro, thank you. The Creed Effects na kuna hi wa you brother Gedeji, happy Men's Day, asante sana muditago The Creed Effects na wagenda hidariaga tutaongea baadaye. The Arsen Girl geithiria Shari akwa me Murugaro Kinagofu ni Sara Baedoha Katal na wakilisha kwa mpigo kabisa. Digaritie dakika icio igigiri tuguo nigetha njuke njethane na muhotani wa shiringi 10,000 na gwenda korwo kinyite haria #236*2# tukigwa rwimbo ruru rwinitwo ni muditago Ruseiro Ngumena mutigeire Betty Bayo ukorwo nawe wakinya hau nigetha ngunegererie mbeca ici shiringi 10,000 sawa sawa. *236*2# okia ciuria icio ngunegererie kimajika gia shiringi 10,000 na habu monye kigeithika kwehende mundu akoraga rithi ni muritu mari aragerera nacio thu ciake cikarurugana cietereire cione mwico wake. Nawe riria wakinya mwico waku kiu nikio kiambiriria kia Ngai witu gakano gatuno kari hituka hino ndu merorete guthira gakano gatuno kari hituka hino ndu merorete mwico wakwa ndimwona gataita gukira gakano gatuno kari hituka hino ndu merorete guthira gakano gatuno kari hituka hino ndu merorete guthira gakano gatu na nekaneni duma erorete guthira mwakenire gwakwa kwaritua ndarora mukiuga ni ndathira ithe Ngai wakwa no njuthiririe etereire gucithie nanie kurituha kwa maundu ti kuga Ngai witu akoragwo athiete rutha we ni Ngai gwikwara kana gwikuru na no ahuthirie undu wothe gucithie we ni Ngai gwikwara kana gwikuru na no ahuthirie undu wothe gucithie. Inyue mwana gatoita
na kanoga tu no karahituka Meshiria Jehova Ngai matigia na mama madakwira riria we urateciria uru ugwatigwo Ngai wakwa bagite tuciakwa kwenda kumuririkania Ngai ahe kihuruko kiega betu bayo na rucio niguo muthenya wa mathiko rucio niguo agakorwo akihurukio kura mwana wa mugumo Akenane mbeca ici ciringi 10,000 tondu mathaa na muno wa macio mathiete guthie na ni ngugite ithaa riri ria kinya nie ndiendaga undu ungi ni gutigirira ni ndeka uria kwagiriire ni ngugite ni ngwena na ciringi 10,000 na ni cicio ndirenda kumenya iguthie nao ihinda-ini riri kabisa na ndona riu bas haya wacha tumpigie naye tukumuhurira nawe haha nigetha tukiigwe uria arakiigwa ahotanite ciringi 10,000 mahinda-ini maya imagine hotanite 10,000 mathaa-ini maya gakano gatuno karihituka ino ndume norete guthia akia aitwo Ruth Wanjiko no akoe hau Ruth Wanjiko no enderetha Dari mwisho wako Nyamona gataita gokira ringi Gakano gatu Haya Ruth Wanjiko wa Mburu Nimwethe nigetha njigwe kana kwera Yes May that God rest in peace inima Kenya muhe kihuruko Kiega Wanjiko dua thimu Hello. Hi Oa. Kuhana atia Ruth Wanjiko wa Mburu? Utire na uru. Ni njitagwo referee mwenyewe kuma kwa Inoro. We mwena uriko Ruth Wanjiko? De mwena wa Thorai. Sorai? Kuria Sorai? Good. Riu ri? Ndakuhurira tondu hena ciringi 10,000 ndagwikiria. Ni ndo wa gukinya kuria gwa Changamkia Chris. Nukurathimo muno. Niguo. Eni. Thank you. Nayo nathimo muno. Uthi na mbere na kuruta wira na uthi na mbere na gukigeragia munyaka uguo Uigwa maundu reme uthi magiriire. Ta ni ngwenderea. Thank you. Aya mahinda mega. Asante sana. Aya. Thank you. Ucio etagwo Ruth Wanjiko wa Mburu kuma kuria Thurai kana Sorai na ni ahotana. Joy wa macharia haha. Nake ena ciake. Ngi ciakwa 10,000. 10,000. No ciakwa kamira heanite ri. Wamba kuhuria mundu thoni marahoria thimu. Aya. Ira ni marahori. Goba da ugunyita. Gethongi ni getha gadisi pass. Arakihoria thimu niki nake. Ira ni arahoririe. Riu muthi ngwamba kuhura. Nigetha ndu ndrenda gugutu. Mira. Riu niguo riu ndimwire icio. Nyambe ndiuka ni eguoya. Akwa mara mono ya wega na gakena. Anyway, thank you so much. You're welcome. Have a good day. Ogia na hinda riaga nawe. Tutonana. Tukunana ugicomoka uguo gukorwo na ningicoka uguo tondu ngigicoka. Rucio ndurikwa. Rucio ni ri? Rucio ti Wednesday. Ni Thursday. Rucio ni Thursday. Rucio tukonana nawe thaa cigithaa giki. Tuga mathaa ma hwaini no ndicoka haha. Macio tutingionana. Macio ri. Macio no wonanie na team shwa. Macio na ndikiuma gathiete. Icomoka ka takura guthie kuria wabici ni kurarora maundu antu. Kabisa. Anyway, thank you so much. Kegutigire ng'ang'ana ke eko. Eho. Athome mohoro na njira nguhi atha ici mugenda hinda riega muthi mwina LJ uria ugaga kwa gutire kiria niwe kanitha gutire kiria ni kanitha yeju ni ndaithikire rucio twina kerucio ni twina kerucio na tondu ena woni wake ri ni kanitha no wega ri ona ni kugo take ke tukamuthikiriria ni ndaithikire kuo ona ke no ataithikire kiria kire ri ni kuma nini tukamuigwa rucio
Inoro Miaraho. Tha inyanya cia miaraho ngo menyithie mamwe ma maria turi namo. Onjoria ndonyo-ini ya Ndaguriti ni mang'urikitio ni gwikururia kwa waki wa thoko iyo, undu uria ucungiriria ingi yao kwanjia kwenderia mikira-ini ya barabara. Moigite mwene kandarathi atigire nja mitaro iria ihurite mai riri kuri na mbura nene na kuiga miturire yao hatika-ini. Thoko iyo iria irakwa muhaka-ini wa kaunti cia Kiambu na Nairobi iramatagwo ni thirikari ya Kiambu iria niyo yaheanire kandarathi iyo, na MCA wa mwena ucio Kamau wa Boro ni uritie mwene kandarathi gucokereria niguo kurikia mwako wayo toria mwandiki witu Wainaina wa Kamukwara atumenyithia. Ahuri a biacara ya maugite ati waki wa thoko iyo ni ria yerigiriirwo kurikirira mwisho-ini wa mwaka uyu ni watiganairio ni mwene kandarathi, makiuga irio ciao iri hatika-ini ya guthuka makiria riria matura maya magomirwo ni mbura. Kiru twakuria kwagiriire tukeo koko ni atutore tuthambagira ndoro-ini icio ni turana turikirio thoko oka kwina ngari no ka gutire na thirikari twirwo gutire twikare tutari thirikari-ini to ni turarigwo wira turakirita ni tuthuranagira ki icio turi anogu matwire atiriri kiima kiria kiharia ri ciana ciagwa ri niguo magoka moke marute ciana icio kana mundu angirakara ri eikie hau ri niguo wega mokire makiruta tiri wothe marakaka hanini marathika marekira bao iguru makira gwikira sirabu. Mwenene wake MCA wa Kikuyu Kamau Boro oritie mwene kandarathi kurikiriria waki wa thoko iyo na iria iri mwena wa kaunti ya Kiambu, akiuga thirikari ya kaunti iyo ni rikitio kuhitukia kigina gia kurikiririo gwa thoko iyo. Ko yambirie ni yarugamire nona aingi ao mendagiria bara na guku thiini mendagiria na guo kuhana ndoro riu tiguthondeke mbura ni yuraga na indo cia gwikoirirwo na igathuka kumomereria na ukimera turahitukirie mbeca turahitukirie governor supplementary budgets na nituroiga contractor ucio uhetwo wira ucio oko ndarahota acenjio arehwo contractor amenya wira na contractor aigua ruo rwa uri andu maraigua ni tondu ni karite muno na ni twa promise ti andu aya ati thutha wa mwaka umwe ni megukoma maigirite thoko. Gukinyagia riu thoko igire iria irakwo ni kaunti ya Nairobi na ya Kiambu itire irarika, onjoria kuma kaunti ici igire makihoka nicikuhingurwo mwaka ukite. Andu-ini hamucio wotugina tana Inoro FM kuma Ndaguriti ya Muhuro kaunti ya Nairobi, nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Atwarithia nduthi cia bodaboda gicigo-ini kia Moro ni meranaire guthaitira maria matirigiceirie niguo kuhurana na mathina ma ucenjia wa riera kuria tauni-ini ya Kipleft. Moigite kwa ihinda iraya nio makoretwo makihuthirwo kumiria miti na mbao ithaka-ini mugaru na watho, undu uria meranaire gutiganiria gukiragwo ni moritie thirikari kumahe miguro ya miti ya kuhanda niguo onao manyite itemi mubango-ini wa thirikari wa kuhanda miti bilioni 15. Joel Kimani wa Njugu na ari na uhoro uyu makiria. Itemi-ini ria gutigirira kioneki kia uhandi wa miti bilioni 15 guku bururi-ini ukinyeria mwaka-ini wa 2030 ni giakinyanira. Atwarithia a nduthi kuma mwena wa Moro onao maugite mari muhari-ini wa mbere wa gutigirira kioneki giki ni giakinyanira na njira ya guthaitira maria maturigiceirie. Kaundu kau ni tukoretwo twikamenyerera muno ta sekta ya nduthi ona aria maturigiceirie na andu aria twinao aria me thiini wa sekta ya nduthi ni marageria kugitira muno maundu maria maturigiceirie tondu environment itu ingithuka ona ithuĩ turi andu a nduthi ruciaro rwitu generation ino itu turarera rucio generation iyo ni igakorwo etari na future. Matariirie miaka ya na hau gabere marari muhari-ini wa mbere wa kuhuthirwo hari guthukangia maria maturigiceirie na makiria utemi-ini na ukui wa miti kuma mititu mugaru wa watho. Indi ihinda-ini riri riu ni matiganeirie mutugo ucio. Hau gabere-ini ni wakoragwo kwina nduthi ni ciekiriirwo muno gukua indo ta miti nicio ciaumiragia muno mutito-ini. Ni ciakoragwo ringi kwina undu ringi ni wa kuhita indo ta njogu indo ta thwarigo uguo nicio ciahuthikaga muno kumiria kuu uguo. Turona at least nduthi kwina improvement iria ikuo ya iguru tondu turona at least ni mahotete gucenjia na matirakua indo ta icio iria ciatuma makorwo mehatika-ini. Mawira maria twakoretwo twaingira ni riria ndaingirie sekta-ini ya nduthi ndakorire ni ithuĩ twathiaga kutua nyamu twetaga locks
cietagwo locks ciarĩ tũnyamũ twarĩ tũbimu tũgoka gũkũ yandi na ũhoro wa gũkua makara. Na ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra sekta ĩno nĩ yagacĩra na gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ Akenya na kũrĩ njiarwa ciũkĩte, maugĩte megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Tũngĩnyitwo mbaru twĩ ta andũ a nduthi ona ithuĩ no tũnyite mbaru na tũhande mĩtĩ kwa ũingĩ. Tũngĩrwo mũndũ ahande mĩtĩ igana ekũhota kũhanda. Ũguo mĩtĩ ĩrĩa tũngĩhota kũhanda nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũteithia nĩ ũndũ wa rũciũ ona to ithuĩ iki njiarwa iria citumĩte thutha. Mathingatĩte atwarithia a nduthi kuma icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri gũtigĩrĩra nĩ mararora na magathaitĩra marĩa matũrigicĩirie na gũkũmithia arĩa makoretwo makĩmathũkangia. Ingĩenda kwĩra o mũndũ anyitĩrĩre itemi, tũrore marigicĩra maitũ ũrĩa gũbatiĩ nĩgetha kila mũndũ anyita itemi o harĩa hagĩrĩire, bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ